Kũhũra thakame, we ũkaingĩraga na meciria, ũkendana na meciria, na ũgatiga kũhiũkagĩrwo atĩ nginya wĩkage iũndũ, na watigwo ti atĩ nĩ Ngai wa gũtiga, nĩ mũndũ wa thĩ wa gũtiga. Ĩĩ, koguo ũgatiga gũkorwo atĩ rĩu atĩ no wĩyũrage kana ũrage mũndũ. Apana, watigwo nĩ mũndũ, Ngai ombĩte andũ aingĩ mũno, tiga gwĩciria atĩ ũcio nowe wombĩirwo atĩ wambagĩrĩrie nginya kwĩyũraga kana kũhana ningĩ ta ũngĩmũraga, atĩ hĩndĩ ũngĩndiga ũtũre muoyo, kana atĩ ndingĩtũra muoyo angĩkorwo nĩ andiga. Ũcio takĩrĩ we nyũkwa, takĩrĩ we thoguo. Rĩu nĩ ngwenda rĩngĩ rĩrĩa ũkũingĩra wendo-inĩ ũkaingĩra na kĩ? Na meciria, ngoro reke ĩtĩke atĩa? Ĩrute wĩra wayo. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe ũngĩkaigua nĩ warakara mũno, ndũkanambe kuoya mweke kana kuoya ikinya o rĩothe, amba wambe umagare, ũcoke ũcoke meciria mahũa hũa. Githĩ tiguo? Na ngakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mwĩ nake rĩ, ti wanyu, nĩ kĩũndũ kĩa wendo kĩrokire, na mũngiumanwo no agũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, na ũngĩkua ta rĩu ũkue mũthenya wa ũmũthĩ, onaga mũndũ oro kũu ona ũtarĩ ũrathiĩ kuo. Koguo wĩcirie ũkĩingĩra thĩiniĩ wa wĩtĩkio, ũkahũthĩra nginya ona meciria, na ũkĩingĩra thĩiniĩ wa wendo ningĩ ũkahũthĩra o meciria, ũkahũthĩra hakiri, tigana na ngoro, reke ngoro ĩhũre thakame. Rĩu rĩ, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Maitũ nĩ mũkire na mumĩte mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Kiambu, kũndũ gwĩtagwo Rĩabai. Alright, nĩ ngwendaga kwarĩria andũ tondũ kwĩna kĩũndũ kĩna ũngoma. Ũkona mũndũ atĩ mwanake atigwo nĩ mũndũ arenda kũraga mũndũ mũirĩtu ũcio. Kona ningĩ anga ningĩ mũirĩtu ningĩ atigwo, ningĩ akambĩrĩria kũhana tarĩ we wamũciarĩte. We ũtakĩrĩ we waciarĩte mũndũ ũcio, ndũtige na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũthiĩ ũgethe mũndũ ũngĩ. Na hihi tokorwo wĩngĩ ona we ndũrĩ na nyota ĩyo ĩrerwo. We hauna nyota ya kukaa. We hauna hiyo nyota ya kukaa na mtu. We hihi tokorwo we waikari, mbĩtwo we waikarage wĩ wiki ũguo. We hauna nyota. Wakorwo ndũrĩ na nyota, tiga kũraga andũ ene kana kũmathũkia, kana nĩ marathiĩ nginya kwa rogi. Agakua twa mũnyinyi tũkuo twa thĩinĩ, agathiĩ agatwara atĩ ũroge mwana wene nĩ tondũ nĩ watigwo. We ni nyota hauna. Ĩtia ũtinda ũgĩthumbũra andũ. Katiguo maitũ? Nĩ ũraigua ndeto ta icio? Andũ makiũragana. Ũkoraga mwana wene ũkamacinĩra nyũmba. Ai tondũ nĩ agũtiga. Ta tuma na rũgano haha rũcinĩ atĩ mwanake ai tondũ anga rĩu mũirĩtu agĩthiĩ akamakĩaganĩra na ndagĩtarĩ. Rĩu mwanake wene nĩ orire. Mwanake wene mwamũtwara kũ? Rĩu rĩ, nĩ mwene hiũkagĩrwo nĩ kuona andũ rĩmwe magĩtua tarĩ o na wakora mũndũ nĩ mũgima na tiwe wamũciarire. Wambĩrĩria kũhana ta ũkũmwatha. Reke nyambe, no kaingĩ ma stress makoragwo me nĩ mbia. Ta reke nyambe ngũbange we na mbia, ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mbia. Ndĩrenda ũingĩre oro thĩinĩ wa paybill number nĩyo 967272, 967272, account name wandĩke Ndemwa K, amount wĩkĩre 100. We wĩna kang'otore mũndũ nginya nĩ ahotaga gwĩciria ndiũ kana nĩ ũguo mũthoni. Githĩ tiguo gĩtoero? Mũndũ wĩna kang'otore nĩ akoragwo e sawa. Na ngwĩra wĩna kang'otore ndũtũmatũmagwo oro ũguo nginya mũthiĩte gĩcagi. Ona tiwe wa ũwaga ũtinangagia itũngũrũ. Mũndũ ũtarĩ kĩndũ nĩwe wĩtũmagwo gwa itũngũrũ nĩguo rĩrĩ ũkue. Ona njuĩrĩ ĩyo yenyewe wonaga mũndũrũme njuĩrĩ ĩkĩmera nginya maniũrũ-inĩ nĩguo hihi ũremwo nĩ kũhihia. Thĩna nĩ ũrĩ matharaũ. No wĩna kang'otore maũndũ mothe magebanga. Na ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 967272, account name wĩkĩre wĩkĩre Ndemwa K, amount wĩkĩre 100, maũndũ maku megũka wega. Rĩu rĩ, ndatiga kwaria andũ a Kiambu harĩa Rĩabai-rĩ. Rĩu wanjĩra your sister orire rĩ? 1974. Etagwo atĩa? Mĩrĩ wa Njĩra Kariũki. 1974. Etagwo Wanjĩra Kariũki. Atĩ rĩa ũbatithĩtwo iga rĩtagwo? Mĩrĩ. Mĩrĩ. Mĩrĩ rĩ, nĩwe mũkũrũ kana nĩwe mũnini gũgũkĩra? Nĩwe mũkũrũ gwitũ. Nĩwe mũkũrũ kwanyu. Na hena angĩ arĩa mamũcokete. Rĩu Mĩrĩ wa Njĩra rĩ, 1974 rĩ, atĩ mekuoyana na mwanake? Ĩĩ, wandĩkĩtwo kũu kwa neighbor. Mũmĩrũ. Ĩĩ. No no nĩ tũhĩtanagia rĩmwe nĩ tondũ andũ aingĩ matikoragwo mena tofauti ya mũmĩrũ na mũembu. No tũkiuga no mũmĩrũ. Rĩu ndikĩũĩ ũrĩa makĩaririe tondũ ona tuoria mami rĩ, atwĩraga atĩ okire akĩmwĩra mwanake ũcio nĩ aramwĩra mathiĩ magacere kwao. Na akĩmwĩra ndakambe gũkua mwana. Rĩu mathiĩ rĩ, ndacokire. Kuma 1974. Kuma 1974. Mwanake ũyũ wetagwo atĩa? Mũkiri. Muoĩ o rĩtwa tu Mũkiri. Ĩĩ. Na atĩ kwao nĩ Tigania, rĩu tweragwo nĩ acio mamwandĩkĩte. Agĩkua mũndũ. Na nĩ wega menyithie andũ a me haha, hĩndĩ ĩyo 1974 ona thimũ gũtiarĩ. Gũtiarĩ. Tiga rĩu mbuthi icio. Mbuthi ciacokire gũka thutha-inĩ, githĩ tiguo? Nginya niĩ nĩguo ndaingagĩra class 1. Class 1, 1974. Nĩ tene. Na rĩu wĩna ciana ya gwĩta nginya cũcũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mĩaka ya tene. Rĩu rĩ, wanja Wanjĩra agĩkuo nĩ Mũkiri na magĩgĩthiĩ Na nginya magĩthiĩ. mũthenya wa ũmũthĩ. Nginya ũmũthĩ. Ĩĩ. Ndahũndũkire rĩngĩ. Aca. Maitũ guo eho. Aca. Ĩ baba. Onake ndarĩ ho. Mahurũkire o metereire mwana wao nĩ agacoka. Baba ahurũkire 1987 na my mama arahurũkire 2017. 1997. Na ũhoro ũyũ wa tũthee gũthiaga mbere nĩ tũkwenda gũkania athuri. Athuri mũtige gũcoka gũthiaga mbere. Mwĩyũmagie. No nĩ mwamenyire kweheria stress. Wanyitwo nĩ kĩũndũ ũkamba ũkarĩra, macio magathira ũkeheria. Mwatua gũtheka mũgatheka. Githĩ tiguo na kwĩyaria. Athuri nĩ mekwenda twĩĩte kamũcemanio tondũ ũhoro ũyũ wa gũthiĩ ũkaigue mũthuri athiĩ mbere mĩaka 20 mĩthiru. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wanjĩra ngwĩciria akĩrĩ o Mĩrũ. Na kana gaka atigire rĩu kaigana atĩa? Nĩ mũirĩtu ũhikithĩtie. Ĩĩ, onake nĩ aretwo cũcũ. Atigire kana getagwo atĩa? Wambũi. Wambũi. Wambũi agĩgatiga kaiganaga atĩa? Na mĩeri 9. Agĩkĩiguithio nĩ mũmĩrũ magĩgĩthiĩ. Alright, tũraria ũhoro wĩgiĩ na Charo nengera mũtambo ũyũ nyambe njarĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Njĩra. Mĩrĩ wa Njĩra kwao kwarĩ Rĩaba, ithe tiguo? Aca. Hĩndĩ ĩyo kwanyu kwarĩ kũ? Gwitũ nĩ Nyĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njikaraga gũkũ Kĩambu. Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo atĩa? Kĩa Ngoma, hakuhĩ na Tũmũtũmũ thibitarĩ. Kĩa Ngoma. Tondũ wambaga ũkahĩtũka Kĩa Ngai. Nĩguo. Umaga Karatina taũni, Karatina taũni. Ũkahĩtũka hau ũtanathiĩ na Nyĩrĩ taũni rĩ, haha harĩ haha gĩthingithia gĩa Gatika. Nĩ ndĩmĩũĩ njĩra ĩyo. Rĩu ũkũingĩra haha Gatika. No haha ũkoragwo na Kĩa Ngai njĩra ĩyo? Aca, Kĩa Ngai ĩna gũkũ kĩrĩa, Kĩrĩnyaga. Haya. Ndĩrenda kwarĩria mũtumia ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Njĩra wa Kariũki. Mĩaka-inĩ ya 1974 kũrĩa Kĩa Ngoma. Nĩ Nyeri County. Harĩ mwanake wĩtagwo Mũkiri, arutaga wĩra kwa neighbor. Arutaga wĩra kwao? Kwa mũthuri wĩtagwo Kĩng'ang'ai. Kwa mũthuri wĩtagwo Kĩng'ang'ai. Na rĩu rĩ, nĩ mwakĩaririe na Mũkiri na mũkĩrana mũgĩthiĩ kwao. Ndwacokire na watigire mwana wĩtagwo Wambũi. Wambũi nĩ anenehire nĩguo aretwo cũcũ. Hangĩkorwo harĩ famĩlĩ kũrĩa Tigania ya mũtumia wĩtagwo Mĩrĩ wa Njĩra na mũndũ ũgwĩtwo Mũkiri, mwathire 1974 na mũtiacokire. Rĩu nĩ mĩaka mĩingĩ, no nyende mwanĩrie na niĩ. Angĩkorwo he andũ mekũigua ndeto ĩyo, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ tũcũkũrũ kana ciana ciao, mũnjarĩrie, nĩ ngũmonia andũ anyu kũrĩa marĩ nĩ mamwethaga. Na twĩna your sister ũgwĩtwo, ĩtagwo Gladys Wairimu. Gladys Wairimu, na ahikire gũkũ Kĩambu Rĩabai. Koguo nĩ mũkũnjarĩria nĩguo tũmenye nĩ atĩa andũ a kũrĩa Tigania. Mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Njĩra Kariũki ahikirio nĩ Mũkiri, no nĩ atigire kana getagwo Wambũi. Moimĩte Nyĩrĩ Kĩa Ngoma. We mũndũ ũgwĩtwo Mũkiri, Mũkiri andĩkĩtwo gwa Kĩng'ang'ai na nĩ mĩaka mĩingĩ. Alright. Nyina wa etagwo nyina wa kũrĩa? Wa Kariũki. Nyina wa Kariũki. Ndĩrawarĩrie your sister. Ĩĩ. Ũyũ mwĩ nake nũ? Mũtumia mũrata. Alright, ndĩrawarĩrie your sister. My sister Mĩrĩ wa Njĩra, harĩ ũrĩ nĩ ndĩragũthaitha. Ũngĩkorwo hena ũndũ ũtũraga ũkũgiaga na nĩ ũrigagwo nĩ kũrĩa ũngĩrutia ũhoro wa gũcoka kwanyu mũciĩ, no ũcarie mũndũ ũĩ gwa Kameme na nĩ egũkũ direct nĩgetha tuonane. Na nĩ harĩ na rĩtwa rĩngĩ mwanjĩtaga niĩ nĩ mũnini kwanyu, njĩtagwo Gladys Wairimu kana Nyakonyu, na your sister wa Ngarĩ na your brother wa Ikwaini, ona ũmũthĩ ũyũ matũraga metagĩrĩra ũgacoka. Alright. Rĩu rĩ, mĩaka ĩyo rĩ, nĩ nyendaga kwĩra Mũthoni na Charo rĩ, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ nginya ona mbica ciahũranagwo, warĩ ũndũ mũnene mũno. Gũtiarĩ. Ona wonete andũ mahũrĩtwo acio, mũhũrĩtwo, andũ arĩa mahũragwo mbica nĩ Dynasty, metagwo Dynasty. Rĩu, ũhũrĩtwo mbica Mũthoni? Na nĩ iria cia black and white nĩ tiguo na nĩ gũbangwo kwabangagwo mũno mũgatwarwo studio. Rĩu thikũ ici ona kũhũra ona thimũ ũndũ nĩ macari, koguo thimũ tũtingĩkorwo mbica tũtingĩkorwo tũkĩ expect atĩ kwĩnayo. Rĩu rĩ tũgwĩka ũguo ĩ, ithuĩ wĩra nĩ twawanjia. Rĩu kĩrĩa kĩrĩa tũgwĩkaga thimũ gaku ũikare karĩ on, tondũ nĩ tũrĩikara tũgĩkwaragĩria. Ũthiĩ ũngeithĩrie andũ arĩa bai. Amen. Githĩ tiguo? Rĩu rĩa bai nĩ kũhika wahikire kuo tene mũno kana? Na ndaigua rĩu anga nĩ tene tondũ wa rĩrĩ ndũraria ta mũndũ wa Nyĩrĩ ona hanini. Niĩ ona primary thomeire Kiambu primary. Ĩni katakĩrĩ kĩo. Thengio mũno na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Rĩu nĩ wĩinũkaga na kũrĩa kĩa ngoma? Nĩ thiaga mũno. No ũkoragwo kũu rĩu mũciĩ? Nĩ my sister na my brother. Sawa sawa, na nĩ weka wega nĩ tondũ wa kũmarũgamĩrĩra. Tũngĩkamuona nĩ tũgakena. Nĩ twakena. Ngai akũrathime. Na nĩ twacokia ngatho na inyuĩ mũrathime. All right. Kwanyu nĩ kurĩte? Gĩthingithia nĩ mũrakĩiguire kĩu kĩrerwo? Gwĩciria kana andũ arĩa maraiguire gĩthingithia nĩ mararia rĩu. Nĩ kũrarĩ? We Mũthoni nĩ ũrakĩiguire? We Njaro nĩ ũrakĩiguire? Angĩkorwo mũtumia ta ũcio arĩ rĩa baina ndanakĩigua rĩ. Okay, arĩa matanakĩigua nĩo mararĩ mena gathĩna ĩ, kana nĩ arĩa marakĩiguire, which is which, tũtiũĩ. Aya, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo. Mũthoni ndehera mũgeni ũcio ũngĩ nĩguo tũthiĩra oro na mbere, na ndĩrenda gũgũtũma gwa Cheza Sita. Ũrahũra star 675 hash, wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, ũcithombocanie we ũrĩa ũkwenda. Ha amount wĩkĩre gatagatĩ ga 20 nginya ciringi 1000. Kĩrĩa waigĩrĩra kĩrahũrwo maita na k, kĩrahũrwo maita na 5,000. A star 675 hash, maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo. Mũthenya wa rũciũ Mũigai wa Njoroge agĩkũngũĩra mĩaka 25 thĩinĩ wa music industry, nĩ agakorwo rĩu agĩkũngũĩra ndeto ĩyo kũrĩa Thika Stadium, na kũingĩra nĩ free of charge. Aini magakorwo marĩ aingĩ mũno. Samido agakorwo kuo, Gatutura, Ben Githaya, Waithaka wa Jane, Martin wa Janet, Royce Kim, Salim Young, Samiro Ngũ, ya Junior. Reke tuge aini othe nĩ magakorwo kuo, tondũ nani nĩ ngakorwo ndĩ kuo, ona nĩ ngakorwo ndĩ, ona Chano nĩ ũgakorwo kuo. Alright, nani nĩ ngakorwo ndĩ kuo. Muigai nĩ one of the legends thĩinĩ wa music industry. Ndũngĩgweta music industry wage kũgweta Muigai, na Muigai no mũrata wakwa. Koguo my brother, nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndacũrĩtwo nĩ ini, nĩ twacemanirie nawe na nĩ mũndũ ndikaga wanheire 2,000 kana nĩ 1,000, ndonire ta ndaheo 1,000,000. So ũndũ ũcio ndingĩriganĩrwo. Nĩ ngoka kũrũgama nawe mũthenya wa rũciũ, mũndũ gwĩtwo my brother Muigai wa Njoroge. Alright, na heane pole kũrĩ family ya Lois Kim. Lois Kim nĩ atigĩtwo nĩ sister yake na mena bill ya thibitarĩ, bill nene we. Lois Kim, my friend, angĩkorwo nĩ ũranjigua kana mũndũ ũkũnjigua, no andũmĩre message ya paybill ĩrĩa ĩrahũthĩka tũhote kũma support. Alright. Mahianyo ũranjũria kana hiyo earthquake ilikuwa ya tarumbeta ya mwisho na dunia iliisha jana usiku, ithuĩ tũratigwo, inyuĩ mũrĩ ahonoku, inyuĩ moka. Nĩ tondũ he mũndũ wa makia ningĩ anjĩra kana rĩngĩ gĩthingithia kĩu kĩrarĩ gĩa karumbeta ka mũico ĩ, rĩu andũ maragĩkuo, ithuĩ tũratigwo gũkũ. Hihi ke tuge gĩkuũ kĩa mũndũ gĩko harĩa Ngai ti atagĩte. Gĩkuo karumbeta karĩa ka mũico andũ magathiĩ gũthiĩ kũheo muoyo. Rĩu kau nako goka rĩ? Nĩ ũrĩ wakaigua ũhoro wako? Kũringana na ũrĩa tũiguaga rĩ, gũtirĩ arĩa me muoyo acio nĩ acio makamba gũstopwo, arĩa angĩ nao me marima acio nĩo makamba gũkĩra. Koguo gũtigakorwo atĩ Kenya gũtirĩ, kũrĩa kũngĩ nĩ kũrĩ igoka once. No kũringana na Kenya ũrĩa kũhana rĩ, karumbeta kau anga no kage kũiguĩka na gũkũ kwĩna maũndũ maingĩ, kwĩna ngoma, ĩna ngoma. Naguo hinya wa Ngai ũkĩrĩte rĩu makoma macio. Amen. Tamaka nĩ wanjokia muoyo, tondũ ndĩreciria ngũrikia goka twatigirwo na niĩ rĩtwa rĩakwa rĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Nĩ njikaraga ngĩũragia ngaigua ndĩ chonjo. We harĩa ũratũthikĩrĩria, ũmenye atĩ mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na gĩthingithia, na nĩguo ndĩraigua andũ makiugaga nĩ kũrarĩ nga gũtirarĩ. Rĩu arĩa maraiguire rĩ nĩo me njĩra-inĩ ya biũ kana nĩ arĩa matanakĩigua ndinamenya. Ĩĩ nĩ tondũ kwĩragwo atĩ arĩa rĩu andũ magatigwo mũgakorwo na andũ erĩ magĩthĩa mũtu ũmwe athiĩ ũmwe angĩ atigwo, gakorwo na mũthuri na mũtumia maikarĩte, mũtumia atigwo kana mũthuri atigwo ũcio ũngĩ athiĩ, tũtinakĩmenya nĩ atĩa. Anyway, ndĩrakĩiguire he kanda ya ĩranyandĩkĩire na kanda ĩyo ndĩkoragwo ĩrũngĩrĩirie biũ rĩu, koguo rĩu ti arĩa meiguĩte. He mũndũ wanyandĩkĩra njĩra atĩ acio maraiguire kĩthingithia kĩu atĩ nĩ hallucination, atĩ nĩ andũ manahũthĩra mihadarati. Inyuĩ nĩ mũraiguire gĩthingithia kĩu? Niĩ ndinaigua. Bas, na maitũ nĩ mũndũ clean ũyũ wĩ haha. Anyway, reke tũtigane na ũhoro ũcio. Ndĩrenda we rĩu gũgũbanga thĩinĩ wa Kamuthe Housing Cooperative Society Limited. Aya makĩrĩ na mburoti njega kũrĩa mwena wa Rumuruti, na nĩkuo gwatuĩkire headquarters cia Laikipia County. Rĩu kĩrĩ kĩrĩa wĩka-rĩ, 50 by 100, just imagine ũrenderio na ciringi ngiri 59, nĩ tondũ marakũngũĩra mĩaka 59 gũkorwo mekuo. Rĩu we ndĩrenda ũhũre thimũ mburoti ici ciĩ hau 0729 73 20 98, 0729 73 20 98, 0729 73 20 98, ũhũre thimũ ũkĩgĩe gaburoti. Mũndũ ũgwĩtwo Maina warĩ mũru aranjĩra nĩ angeithia. We Maina nĩ ũraiguire gĩthingithia kĩu? Ndiũĩ. Haya, paybill number ũngĩenda kũnyitĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ Lois Kim nĩyo 89 1300, 89 1300. Account name andĩka Penny. Na rĩu maũndũ macio Ngai nĩ egũkũrathima wanyitĩrĩra ndungata ĩyo ya Ngai. All right. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, no tũtanathiĩ mwena ũrĩa nyambe ngũririkanie ndĩroka gũka kũheana kĩng'otore. Wĩna kĩng'otore ona ndũngĩigua gĩthingithia kĩu tondũ mũndũ akoragwo ahũnĩte ũgakoma. Ndĩrenda nyambe ngũririkanie ũndũ ũrĩa ũgwĩka, oya igana rĩaku ũrĩkĩre thĩinĩ wa 96 72 72, tondũ tũtirĩ tũrakĩhuhĩrwo karumbeta tũthiĩ rĩ, nĩ tũrabatara mbeca gũkũ thĩ. Oya thimũ yaku ĩkĩra thĩinĩ wa 92 96 72 72, ndoiga 96 72 72, account name Ndemwa K. Rĩu rĩ ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Nancy Nyagũthiĩ. Nancy Nyagũthiĩ. Nyagũthiĩ kuma kũ? Thaa ici njikaraga Murang'a. Gatanga. Murang'a. Gatanga. Ũmwe nake nũ? My daughter. Rĩu no wanyu ũrĩte? Nĩ my son. Na orire 1993. Na by then yarĩ na 2 years. Korĩire kũ? Niĩ rĩakwa rĩa mũico kũmwona nĩ Kagumo town. But arĩ na baba wao, baba wao aheanire rũgano different. Tondũ the day was okay like any other day. Na tũgĩtiganĩrĩra ũrĩa mũthuri na mũtumia mabanganaga. Ngĩthiĩ gũtua macani, nake tondũ arĩte ira akĩnjĩra athiĩ na mwana nduka-inĩ. Ndauma gũtua macani ndacoka rĩ, ngĩkora hau nduka-inĩ harĩa aikaraga he hahinge. Kuma hau rĩ ngĩũria neighbor akĩnjĩra amwĩrire athiĩ kũgũra material. Gũcoka gwake acokire around saa moja ya jioni atarĩ na mwana. Ndamũria akĩnjĩra ingĩrire ngari, ngari-inĩ rĩ ũrĩa warĩ next passenger wake rĩ arĩ mũtumia warĩ na gĩtambaya kĩarĩ na beads. Atĩ rĩu magĩthiĩ ngari-inĩ mwana athire akĩandimayaga those beads. Makinya stage Embu akiuma na mwana, agĩtigĩra mũtumia mwana agĩthiĩ gũtua mata. Gũcoka rĩ ndakorire mwana, ndakorire mũtumia. Mbica ya mwana ũyũ. Mbica ĩ hau, ona hau hau arĩ na 6 weeks. Na hena ĩngĩ ĩ harĩa ĩrĩa ya 30 year, 30 1993. All right. Rĩu baba wao arĩ oho e muoyo? E muoyo. Ona namba yake ya thimũ ndĩramĩcachire mũthenya ũngĩ. Kamwatiganire? Tene tondũ condition ĩyo yarĩ nditũ mũno harĩ. Ĩno ya mwana ũyũ? Ĩĩ. Rĩu ya gũkorwo mwana ũyũ nĩwe watũmire mũgatigana? Ĩĩ, that was the cause. Harĩ niĩ tondũ hatiarĩ na ũndũ ũngĩ. Na rĩu we nĩonanirie tũharũrũkĩrio mbica ya kana kau ta nĩciambĩrĩria gũka mũthĩ ũgeretie. Aya, mbica ĩyo ya mwana ũcio egwĩtwo? By then Etagwo ũ? Etagwo Simon Macharia. Simon Macharia, ũguo nĩguo ngwendaga kũmenya. Baba wao etagwo Peter Karimi wa Gakuya. Peter Karimi wa Gakuya nĩ wa kuma kũ? Kirinyaga. Kirinyaga. Aya, ndenda mbica ĩyo ĩharũrũke angĩkorwo nĩ rĩkĩtie gwĩkĩrwo thĩinĩ wa mũtambo nĩguo na ũhoro wĩgiĩ mwana ũyũ, mũndũ ũgwĩtwo Simon Macharia ũrĩa worire 1993 karĩ ka mĩaka 2. Ĩĩ, tondũ ĩno yarĩ na 6 weeks haha. Angĩkorwo we nĩwe nĩwe wĩ hau na rĩu nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũgima na karũgano gaku ndũgatheragia wega, acio rĩngĩ acio ti aciari aku kũu ũkoragwo ndũmenyaga ũrĩa gwathire. Mbica nĩ ndamĩona, kahĩ kau nĩko kau. Angĩkorwo nĩ ũrona mbica ĩyo na nĩ ũrahota kũ identify na mbica ĩyo ĩ hau, no nyende ũtwarĩrie, tondũ rĩngĩ warĩ kana kanini, 2 years, no ũkorwo rĩngĩ ona rĩngĩ twa nĩ wacenjirio. No nyende twaranĩrie. Alright. Hau nĩho ngugaga rĩu rĩ, acoka rĩ na njĩra ũguo rĩ, tondũ twarĩ mburoti, ngĩcauti, yani kuga mbu, na andũ a mburoti magĩũka, kinya brother ya ithe nake, tondũ bado arĩ o mburoti yarĩ hakuhĩ rĩ, mbica yake ĩ haha, nake agĩũka. Kuma hau tũgĩthiĩ kwao, tũkĩra nyina nĩ ithe, tũkĩra nyina na andũ ao, but the father was not there. Kuma hau rĩ, kĩhana ta aranithire iteni wa mwana ũcio rĩ, no age. Na nĩ mwana wanyu? Nĩ mwana witũ. Kwanza he was my first born. Haya, kuma hau rĩ, niĩ tũgĩikara ũguo tũkĩhana nĩ twaremanwo biũ biũ biũ, tondũ ũndũ ũcio ti mũhũthũ. Ti mũhũthũ. Haya, na rĩu ningĩ haha nĩho ka threatening. Na immediately that the same date, that 16th November 1993, no twaribotire borithi thutha na tũkĩtangathithia nginya mathukuru-inĩ. Thutha wa kĩndũ ta wiki 2 rĩ, akĩnyitwo, na ona borithi ndĩikarire, ningĩ akĩrekio. Akĩrekio. Haya, kuma hau ndona rĩu ũrĩa kũrathiĩ rĩ, na ndĩ wiki, niĩ tũkĩremanwo biũ. Of late, 2020 December, he sister yake, sister rĩu yoyũi kana sister ya mũthuri, akĩra my makĩũria my sister kũrĩa ngoragwo, akĩmwĩra nĩ ndathire mwena wa Thĩka, akĩmwĩra niĩ nĩ ndĩronete mwanake mũgima na ndĩramũrũgamia na tũraria nake, na ndĩronire tarĩ mwanake witũ ũrĩa wori. Ndĩrenda ũrũgamĩre oro Worire. hau. Aya, hau hau ha mũndũ kũrũgamĩra rĩu ũrũgamĩre, nyambe ũhũre gĩtangatho kĩ haha ũhoro wĩgiĩ Kamuthi Housing Cooperative Society Limited, arĩa mena mũgũnda kũrĩa Rumuruti, na Rumuruti nĩwe ĩtuĩkĩte headquarters cia Laikipia County. Andũ aya marakwenderia mburoti na thogora mũhũthũ mũno wa 59,000 shillings, magĩkũngũĩra mĩaka 59 ya gũkorwo me wĩra-inĩ wa mĩgũnda. Tara waranĩrie nao, tondũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ maratwarana 0729 73 20 98, 0729 73 20, wanĩrie na Kamauthi Housing Cooperative Society Limited. Gwacia thaa 6 ũrahũra *675#, namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa hau hau, nĩ ũgũkorwo waheo option 1. Rĩu ũcithombocanie we ũrĩa ũkwenda. Ha amount no nyende wĩkĩre namba ciaku, mbeca ciaku gatagatĩ ga 20 na ciringi 1,000. Kĩrĩa waigĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000. *675# na nduru ĩrekĩrwo hau hau. Thank you so much, mũndũ ũgwĩtwo Mĩano, nĩ wanyandĩkĩra message kaũndũ ngũrĩtie, no nĩ ngũkorwo ngĩtindĩkana nako. Alright, asante sana. Naho handũ ha mbia ndĩrenda rĩu we wĩthagathage, tondũ nyina wa mwanake ũgwĩtwo Simon Macharia akiuma ngũkorwo ngĩhũranĩra thimũ. Ndenda we woe thimũ yaku wĩkĩre 100 rĩaku. Mũndũ nĩ kũgeria ageragia maũndũ maya. 350,000 Kenya shillings, 96 72 72. Ndenda woe thimũ yaku ũingĩre thĩinĩ wa paybill number 96 72 72, account name Demo wa KI, amount 100. Tũthiĩ mwena ũrĩa nyina wa Simon, atĩ angĩkwĩra he mwanake maracemanirie nake? Akĩnjĩra hau Na nĩ ta wanyu? Akĩnjĩra ona tarĩ wao, onire tarĩ we. Na Akĩmũrũgamia. Na makĩaria. Amona mũthenya wa mbere na wa kerĩ, mũthenya wa gatatũ akĩmũrũgamia, akĩmũria, "We mwanake, Wĩtagwo atĩa?" "Wĩtagwo atĩa?" Akĩmũhe rĩtwa Albert. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811*620#. Leo tuko maeneo ya Kiambu County kwa hisani ya Tatua Tatu. Nakumbuka siku ya leo tuko sehemu inajulikana kama Usikimye Safe Haven. This is a safe house for women wenye wametoka kwa maeneo ambayo wame experience gender based violence. So akikuja hapa tunawafanyia ile kwa welcome, tunawaambia wako place safe. The perpetrators wenye walikuwa wanawafuata kuwaumiza, they won't follow them here. Ha, sisi tuna furaha kwanza kabisa. Tatu Watatu tumeona wametufanyia shopping, like tunajua tuko saa tume mambo yote itakuwa rahisi kidogo. Tena tunafurahia, tunaona wametuletea tank. Actually tuna project ya kulima ambapo naona sasa tukistore maji kwa hizi tank. Asanteni sana Tatu Watatu. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Go, sister. Oh, oh. Did you know that 17 women die every day in Kenya during a childbirth? We lose about 39,000 newborns due to preventable conditions. Total Care Box is an organization that's extremely passionate about reducing maternal and newborn deaths using a simple box, a simple public health initiative that is a box and life-saving education. Today we are at St. John's Hospital here in Githurai. We are here in conjunction with Total Care Box. I really feel very honored by Lotto. I never even thought anybody could think about us, the way you have done. Lucy, we just want to tell you from Lotto that you're one of our first Shujaa. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakũmenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5, na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩ gwaku mũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Go, sister. Oh, oh. Ĩ hihi no wende mwana waku ongere ũgĩ mathomo-inĩ ma mathabu? Supply this water to two villages, Village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi cianda thaa 3 cia rũcinĩ. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building your child's future. Na nĩ tũkuona Macharia. Amen. Na tondũ ndũrĩ wetĩkĩra atĩ nĩ akuire. Ndirĩ ndetĩkĩra. Ona ndigetĩkĩra. Marũa maya ngwĩciria Kamson nĩ weka atĩ na kĩrĩa kĩngĩ marũa macio amandĩkĩte 1993. 1993 December. December. No rĩte 1993 November 16. November 16. Ngai agũgĩtũma mwana ũyũ agacoka. Amen. Nĩ harĩ mwana worĩte ge kanini na gũkũ Naikuru. Na nĩ acokire gũkoneka mũhiku. Ona kana no mũhikaniu hatirĩ na mbara. Rĩu rĩ nĩ ndoiga agakorwo mũndũ mũgima. Nĩguo. Ngai no akũgirie maithori mwaka ũyũ twetĩkanie nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Before the end of this year. Ũcio Macharia. Amen. Ndĩra mume. Na ndũkagwagwe wĩtĩkio na ndũkanerwo nĩ mũndũ ũriganĩrwo. Ona no nyongereire wĩtĩkio. Tondũ rĩu ona kwa ikinya na kuonekana gũkũ rĩ no wĩtĩkio. Akĩrĩ Ngai. Bas nĩ ũguo. Alright, rĩu gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, ũcio nĩ nyina wa Macharia na nĩ njũĩ we wĩ harĩa ũrĩ onawe no ũramũhoera nĩguo Ngai witũ atuĩke wa kũmwĩka maũndũ mega. Na nĩ ũkũririkana mwanake Chalo wĩho watuĩkĩte nĩ akua na gũgathikwo, no gwathikirwo mũndũ ũtarĩ we. Mwanake ũcio agĩcoka akĩyumĩria. Nĩ ũririkana karũgano rũu? Nĩ wa Mũrang'a. Nĩ tũkoretwo tũgĩtindĩkana na ũhoro ũyũ nĩguo maheo court order. Nĩguo tũthikũrie mwĩrĩ ũyũ ũcio ũtarĩ guo tondũ mwanake nĩ agĩcokire. Na mwanake ũcio kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩmũtindĩkĩte mũno tondũ he ndirũ ikamũnyita. Anyitwo rĩ ndiũĩ kana nĩ gũkĩrakĩra gabara agĩtwarwo igoti-inĩ. He madam nake nĩ mũthikĩrĩria wa njanjo ngwĩciria no mũnene kũu igoti-inĩ agĩthikĩrĩria mwanake ũyũ ndikarĩ njanji kana andũ akĩmwĩra akĩmũhe karũgano akĩmwĩra niĩ rĩ ona maũndũ maya marandindĩka rĩ he hĩndĩ twa niĩ rĩ he mũndũ wathikirwo ĩ ũgĩtuĩka nĩ niĩ na ndĩ muona kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrandindĩka ona nuks ici rĩ nĩcio ciatũmaga ndehwo kũndũ kũrĩkũ. Mũtumia ũcio akĩhũrĩra thimũ ngĩmwĩra rũgano rũu arakũhe nĩ rwama ta maka no kũrekererio arekereirio. Na rĩu tũrenda mwĩrĩ ũyũ ũthikũrio na ndĩrenda gũcokeria ngatho county government ya Murang'a ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Irũngũ Kang'ata na deputy wake Mbũrũ Mũnania. They have successfully obtained a court order ya gũthikũria mwĩrĩ wa Kĩariĩ ũrĩa ũtarĩ we Kĩariĩ kũrĩa Gĩthumu Kandara. Court order was issued by Honorable M. Sufi of Kandara Magistrate Court. Thank you. Next week rĩu nĩguo tũgagĩbanga mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani ũkamenyithia nĩrĩ nĩguo tũgagĩũka na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa nĩguo tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio. Mwĩrĩ ũcio ũcokio na kũrĩa City Mortuary rĩu andũ a Murang'a kũu matige gũikara na mwĩrĩ ũtarĩ wao. All right, hau nĩ hega. Ndĩrenda kwamba kũhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ haha ũguo nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Na kĩng'otore gĩaku thĩinĩ wa paybill number nĩyo 96 72 72. Ndĩrenda woe thimũ yaku ũingĩre thĩinĩ wa hau. Mũndũ nĩ kũgeria ageragia maũndũ maya. Yaya gũkorwo nĩwe nĩwe tũkũhũrĩra thimũ next. Nancy Gathigia Kĩrago atũhũrĩre thimũ twambe tũigue. Madam wĩ mwega? Ĩĩ ndĩ mwega. Ũborere o hau. Ĩĩ. Nancy nĩwe twetereire. Nancy oya thimũ ũnjĩre. Nancy wĩ mwega? Ĩĩ ndĩ mwega. Ũyũ nĩ Manyarĩ. Ka wĩ kũndũ kwĩna eko? Aca koraigua ta ndĩraria handũ hena eko. Ĩĩ rĩu ũyũ nĩ Manyarĩ. Aya Manyarĩ. Ũrĩa original wa gwa Kameme. Aya Aya ko hana ate manyari. Kwega thiu. Ala Saturday hana ate. Saturday nĩ njega rĩu werĩ. Nĩ ũgwĩkĩrĩte mbia thĩinĩ wa 96 72 72 githĩ tiguo? Maybe rĩu nĩ ngũingĩrĩte kahinda kau moho. Maita maigana? Maita hakuhĩ matandatũ rĩu. Ĩni. Rĩu rĩ niĩ ndĩrenda gũkwĩra congratulations he ngiri 150 rĩu iraingĩra tũraria nawe. Just imagine 150. Ndigũgĩtiga niĩ ndigũtiga. Ngai we nĩ atĩ ũrauga rĩu? 150 ũcoke rĩu nĩ ũgũcoka wonorie cingĩra ingĩ 150. Ngai. Reke ngũmakie rĩngĩ ũcoke ũcarie handũ ũngĩkĩrwo 50 ĩno ĩngĩ ya igũrũ. Ũkwendaga mbia cia gwĩka atĩa? Oi ta makandi ngoragwo ngendagia tũkũ twa mĩtumba haha ũguo Nyĩrĩ. Rĩu ũrona ona ingĩnyita mbeca ta icio no kwandandũra na rĩngĩ gĩgatuĩka kanena nene. Rĩu niĩ reke ndigane nawe wambĩrĩrie kwandandũra. Ngai mathengio thengio thengio na kamemero tũra thengio thengio. Amen. Rũciũ rĩu gathigia we echonjo. We nawe ndĩrenda wĩbangange na ihenya paybill number nĩyo 9672 72 account name Edem Wakei. Aya. Rĩu rĩ madam ũkĩrĩ mwega? Ndĩ mwega. Wĩtagwo? Wĩtagwo Elizabeth Nura Juma. Elizabeth. Elizabeth Nura Juma. Nura. Juma. Ĩyo nĩ Juma ya Gĩthweri kana ya Gĩkũyũ? Ya Gĩthweri. Okay. Rĩu rĩ Nura Juma rĩ umĩte kũ? Ruiru. Ruiru. Ũranjĩrire nũ ũretha? Ndetha mwana wakwa. Mwana etagwo atĩa? Anton Etale. Anthony Etale. Ũyũ nĩ wa Western. Ndahikĩtio nĩ Mũmbaruya. Ũgĩcoka ũgĩthũka? Ũgĩthũka o rĩmwe ndĩna ciana ithatũ. Ciake? Na rĩu ndathire nacio ciothe? Ndathire nacio ciothe oire erĩ. Agĩthiĩ nao atĩ nĩ thigũkũ makageithia guka wao. Agĩcoka no ũmwe mũirĩtu ũcio wĩ harĩa nja ũrĩa ũrahũrĩirwo thimũ nĩ Nũngari. Agĩtiga kahĩĩ? Agĩtiga kahĩĩ akiuga atĩ kerwo nĩ guka wao gatigwo ndirĩ ndakona mĩaka mũgwanja. Kena mĩaka mũgwanja gathire kena mĩaka mũgwanja. All right. Rĩu ngwĩciria rĩu nĩ mũndũ wĩna mĩaka 14. Rĩu ena 20. Ena ao nĩ mũndũ mũgima. Rĩu maikarĩte nake 13. Anthony Etale. Kuma kũrĩa kwao Hasani kũu. Kwao kũrĩa mũgũnda wa guka wao nĩ Maseno. Maseno. Na ũrĩa magũrĩte nĩ Kitale. Koguo maikaraga kũ? Ndĩrona ta maikaraga Kitale. Kitale. No twathiaga haha Lang'ata line saba. Na ndathiĩ ho gũcunguca ngĩtukanĩrwo tondũ na ndũngĩmenya tũnyũmba tũu ũrĩa tũhana. Kũu nĩkuo guka wao aikaraga kana nĩ mũthee? Baba wao rĩu wa mũthuri rĩ. Guka wa mwana nĩkuo aikaraga? Maikaraga gũkũ line saba. Aritaĩte kwa jeshi. Kanitha akĩiga kanitha wa Angirikani agĩtuĩka pastor wa kanitha wa Angirikani amekĩra nguo cia white. Ĩyo ti ya Angirikani. Nĩ Angirikani ona nĩ twathiĩte rita rĩmwe. Nake nyina rĩ mũtumia wake athomithagia hau Lang'ata primary. Gũkorwo andũ a me gũkũ kana mena kũrĩa? No makorwo me gũkũ. Ngwĩciria nĩguo tondũ mũndũ wambĩrĩirie mawĩra gũkũ ndagũthiĩ na kũrĩa. Alright, rĩu mwanake rĩ Etale, Anthony Etale. Mũthee nake akoragwo nĩũko karĩa? Mbica ta rora hau thutha. Cokia mbica ĩyo tafadhali maitũ ndekũmĩrorete. Cokia rĩngĩ. Alright, we wĩ kũrĩa igũrũ mambaita nenda ũtũcokerie mbica ĩyo tũrore kana nĩyo ĩyo. Ũcio wĩ gatagatĩ ũcio mũnini. Kau nĩko Anthony Etale. Alright, hatirĩ ũndũ tanganja tũtikũrĩa marĩgu. Tũgwĩta mwana ũyũ waku. Koguo kũu nĩkuo matwarĩtwo. Mũthuri waku nake etagwo atĩa? Etagwo Lincoln Kwanzu. Lincoln Kwanzu. Lincoln. Kana nĩ Lincoln? Nĩ Lincoln. Lincoln. Kwa? Kwanzu. Kwanzu. All right. Aya, ningependa kuongea na kijana kwa majina Anthony Etale ambaye baba yako anaitwa Lincoln Kwanzu. Mama tuko na yeye hapa, Elizabeth Nura Juma. Mliachana na mama ukiwa 7 years. Mkaelekea kule kwa guka. Kama unatusikiza mahali popote pale, Anthony Etale, baba yako ni Lincoln Kwanzu, guka yako alikuwa mchungaji kule Kibera. Etiguo? Kibera. Kama unasikia hii habari ama kuna mtu yeyote ambaye anamfahamu huyu Anthony Etale, tuko na mama hapa. Inawa Etale? Taba uria murioro uguo nyambe njire andu uhoro wigie Kamothe Housing Cooperative Society Limited mena mburoti kuria mwena wa ki mwena wa kuria kundu gugwitwo Rumuruti. Rumuruti ituikite niyo headquarters cia Laikipia County. Marendia mburoti iyo ya 50 by 100 na muigana wa 59,000 Kenya shillings only. 59,000 Kenya shillings. Na we ndĩrenda we ũhũre thimũ narua narua, ũhũre thimũ ĩno ihenya ihenya ihenya, mere we ũrenda mburoti ĩyo ĩyo ĩrĩ o hau hakuhĩ na headquarters CBD ya Rumuruti. 0729 73 2098 0729 73 2098. Oho kũririkanie atĩ cheza sita ũrahũra star 675 hash ũgekĩra namba ciaku cia mũnyaka kũringana na ũrĩa we ũkwenda gũcitukania. Harĩa ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ka 20 na ciringi 1000. Hũra star 675 hash, draw ĩkagwo hau hau narua narua. Bas koguo ngatho icio ikinyire mũndũ gwĩtwo governor na deputy governor wa Murang'a. Cira ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩrĩkia next week. Aya, no rĩu ndĩrenda we gũbanga narua narua paybill namba yaku nĩguo njũke ngũhũrĩre thimũ onawe wĩigue wĩ mũndũ ũraigua wega. Nĩyo 96 72 72 96 72 72. Account name nyandĩkĩra Ndemwa K. 96 72 72 account name andĩka Ndemwa K. Aya, he mũndũ ũretwo Lucy Wambui, we ciaku 350,000 Kenya shillings wewe mũbange. Mũndũ ũgwĩtwo John Mwanu onawe ciaku nĩ nginyu. Mũndũ ũgwĩtwo Anastasia Mũgũre onawe ciaku nĩ nginyu. Rĩu ndĩrenda we wĩbange oro ũguo, acio nĩ mekũhũrĩrwo thimũ. Aya, ndĩrenda we wĩbange na 96 72 72 account name Ndemwa K. Aya, rĩu rĩ nyina wa Joseph no Anthony Etale enda warĩrie ũyũ nũ mwĩnake? Ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa ũrĩa ũcokete Anton. Habari ya wewe dada? Mzuri. Wewe unamfahamu Anthony ama alitoka ukiwa mdogo? Nilikuwa mdogo that time, nilikuwa around miaka 4. All right. Haya, wacha mama aongee. Nyina wa Etale? Tarĩria mwana waku. Aragia Gĩthweri? Aragia Gĩthweri. Tamwarĩrie Gĩthweri. Anton Etale, mlikuwa mnakaa pale line 7, ukachukuliwa na baba yako Lincoln. Saa hii anasema aliandikwa kwa jeshi. Kama unalisikiza ujue nakaa na, naishi huko Ruiru kwenye tulikuwa tunaishi vile ni ulizaliwa. Hawezi jua, mwambie niongeleshe tu. Nitafute. Mwambie niongeleshe, niongeleshe kwa haya. Tuko kwa Kameme FM. Alright. Bwana Anthony Etale, ama unapata hii habari, wewe ingia katika Facebook Maniari Original fan page, wewe niandikie, takuonesha mahali mama anaishi. Na pia kuna dada zako, wewe toigana? Twana. Ndina Ari arume thutha wake. Ni 7 eh? Othe ni 7, rĩu akehera gatigwo na 6. Kwa hivyo sasa utapatana na your sisters ni harĩ kahuni? Hena nĩ ana boys, tuhuni ni ana. Mtapatana na brother zako wanne na sister wako wawili. Kwa hivyo wewe Anthony Etale weza kujitokezea, kutokezea. Rĩu rĩ Ngai akũrathime nyina wa Anthony. Na ũngeithanirie Ruiru. Ikara Ruiru mwena ũrĩkũ? Ikaraga Ruiru handũ wokĩte mũgacemania na mũirĩtu ambanĩrĩirie nawe tene. Na nginya ndagĩka ĩno arakũnyitũkia tũroka. Hetagwo atĩa? Harĩa Vision. Vision. Handũ wokĩte mwarũgamĩte. Inyuĩ nĩ mũiguĩte gĩthingithia? Gĩthingithia? Mũtinakĩigua. Rĩu kũratuĩka kwĩna kĩo, haya ndũkamake. Rĩu rĩ, ũthiĩ wega, ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra. Nĩguo. Githĩ tiguo? Ĩ angĩoneka ingĩkena mũno tondũ mĩaka 13 nĩ mĩingĩ nĩ ya ndĩrareraga rĩu ndiahotaga gũcugurĩka wega nake. Ndũkamake nĩ tũgũkĩmuona. Nĩguo. Alright, thank you. Asante. Aya, ũcio nĩ nyina wa Anthony Etale. Anthony Etale, baba yako alikuwa anaitwa Lincoln Kwanzu. Eguka wawe etagwo atĩa? Oh. Sasa wewe ulipelekwa kwa guka yako Anthony Etale. Kwa hivyo wewe ndo tunatafuta. Kama unasikia hii habari, weza kuwasiliana nasi kupitia page, fan page Manyari Original fan page. Aya, we nawe ndĩrenda ũthikĩrĩrie oro rĩu. Angĩkorwo wĩna riboti ĩgiĩ mũndũ o wothe, na angĩkorwo hena mũndũ wanyu wethaga no kũingĩra thĩinĩ wa Facebook Manyari Original ũnyandĩkĩre na ũtige message. Oho nĩ hakoragwo na namba ĩ hau, ndũkahũre, wĩandĩka message na nĩ tũgũkwarĩria. Alright. Aya, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kameme Sports Team, nĩ Kameme TV Sports live ĩgũkorwo live on location ĩgũkorwo kũrĩa Jamii Executive Gardens Mwea, na ũtukũ nĩ gũgũkorwo na mũgithi wa Kameme TV live on location. Alex Jamii Pishori Rice, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa atũma orore. Koguo Kameme TV Sports ĩgũkorwo live on location na mũgithi wa Kameme TV live ũgũkorwo kũrĩa Jamii Executive. Alright, karoro hau na wĩigue wĩ mũciĩ, wĩ mũciĩ. Alright, nĩ tũgĩthiĩte oro wega. Nĩ wakinya? Aya, Muthoni nĩ wamũbangĩre microphone oro wega. Kamũiria Muthoni abangĩte microphone rĩu niĩ ndĩrenda gũtiga ndakũhengera ndũmĩrĩri ĩno, atĩ rĩu ngĩcokereria nĩ ndĩraka kũhũrĩra andũ aigana ũna thimũ. Ndĩrenda we ũingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 967272, 967272, account name wandĩke Ndemwakei, amount wĩkĩre 100. Ũndũ ndũwĩoya ũkorwo we nĩwe you're the next millionaire. Alright, paybill number nĩyo 967272. Alright. Aya, rĩu rĩ, wĩ mwega? Nĩ mwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. We nĩwe wĩtagwo atĩa? Pamela Wanja. Pamela Wanja. Wanja kuma kũ? Nanyuki. From Nanyuki. Pamela Wanja rĩ, nũ ũretha? Nĩ brother yakwa na sister yakwa. Brother yaku na sister yaku. We waciarĩirwo Nairobi? Ndaciarĩrĩtwo gwitũ na kũrĩa Meru. Meru? Meru handũ hetagwo atĩa? Gwĩtagwo Kĩangwa. Kĩangwa. Rĩu Pamela rĩ, nĩ harĩ ũngĩ wĩ hau o wa Nanyuki, nake waciarĩirwo o haha kũndũ gũgwĩtwo gũkũ Nairobi, the slum ĩmwe ĩtararirikana nĩ ĩrĩkũ. Rĩu rĩ, your sister etagwo? Etagwo Ruthu. Ruthu? Twamwĩtaga Ruthu, matiabatithĩtio, etagwo Ruthu Mĩrĩti, Jason Mĩrĩti, arĩ wa Jason Mĩrĩti. Mĩrĩti? Ũyũ nĩ your sister etagwo Mĩrĩti? Aca, ithe etagwo Ruthu wa Mĩrĩti. Ĩ rĩtwa rĩake? Rĩake nĩ Ruthu. Ndarĩ na rĩtwa rĩngĩ? Ndarĩ na rĩngĩ. Ruth Mĩrĩti. Haya, brother nake? Brother etagwo Mũgambi. Mũgambi. Aya moranĩirwo nao kũ? Mekire ũguo ĩ, baba magĩĩtania me Meru taũni na mami. Maĩtania rĩ, nona ciana igĩtigwo. Ciana ciatigwo andũ a ciana icio nĩ irathĩnĩka, thirikari makĩoya. Thirikari ĩkĩoya. Ĩgĩtwara ciana icio Children's home. Children's home ĩrĩa ya Kabune. Ciatwarwo Children's home ya Kabune rĩ, tũtiacokire kũmenya ũrĩa ciana icio ciathire. Ciana ici ciaiganaga atĩa? Ĩndĩ ciarĩ ciana nini. Nĩwe warĩ mũkũrũ kana nĩwe Nĩ niĩ mũkũrũ. Nĩ niĩ mũkũrũ. Magĩgĩthiĩ. Na magĩgĩthiĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. No baba kwĩ ndĩ ndathiĩte ngamũria atĩrĩ, ciana ici rĩ, Nĩ warorire? Nĩ wacainĩte. Mathiĩ, akanjĩra aca ndekĩrĩte saini, meke atĩa? Mathiĩ. Ngĩmũria nĩkĩ gĩtũmaga mũremwo nĩ gwetha ciana ici? Agĩkira tondũ nĩ akoretwo aikania. Rĩu 77 rĩ, Ciana icio nĩ ciekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ igĩrwo ũmwe arĩ na mĩaka 12. Tũraria ũhoro wa mĩaka ĩyo yothe. Ĩĩ. Rĩu nĩ athuri. Tukiuga rĩu nĩ athuri. Nĩ mekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ magĩrwo. Gũtirĩ mũndũ wa magĩrĩire. Gũtirĩ mũndũ wa magĩrĩire tondũ brother ya baba yarĩ njanji. Ĩkiuga reke yũrie baba nũ ũkũrera ciana agĩra. Baba ũria akiuga atĩrĩ ciana igũthiĩ kũringana na iria ingĩ tondũ twareragwo nĩ cũcũ. Akĩmwĩra angĩkorwo nĩ mami ũkũrera ciana ciaku na iria ingĩ nĩ arakũrereire rĩ, gũtirĩ ciana ngũkũgĩrĩra. O tondũ mũmĩrũ atigagwo na ciana mũthuri. Mamu wanyu ekũ? Mami nĩ arĩga gũkua no nĩ akoretwo matigana. Arĩ o mũmĩrũ nake. Rĩu rĩ koguo atĩ rĩu baba wanyu rĩu brother ya baba wanyu arĩ njanji. Akiuga ndekũmagĩra ciana tondũ nĩ irathoma na ikarĩa na igakoma wega rĩ, ndegũtindania nacio tondũ baba nĩ auga ndegwota ciana. Ndegwota ciana. Tondũ niĩ ngathĩti ĩyo ndamĩona ndamũririe atĩrĩ mũtigĩre ciana ici. Hĩndĩ ĩyo waiganaga atĩa hĩndĩ ĩyo 70 tuge 77 rĩ nĩ ndakoretwo ikĩte. Ĩĩ ndakoretwo ikĩte tondũ hĩndĩ ĩyo nĩyo ndarĩ na ndĩ mũritũ nda ya mwana wa kerĩ. Mĩaka igana? Niĩ ndwa 1956. Nĩ mĩaka 67. 67. Rĩu rĩ koguo Ruthi wa Mĩrĩti na Mũgambi magĩgĩthiĩ. Magĩthiĩ ũguo. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ĩ. Tondũ nĩ marakũigua acio rĩu nĩ athuri. Nĩ athuri. Na ciana ciao. Na ciana ciao. Ndĩrenda warĩrie Ruthi na Mũgambi. Angĩkorwo ciana ciao nĩ irakũigua ũmere we wĩ sister ya andũ aya. Tamere. Ruthu nĩ ngũkũromba akethĩra ũkigagua ngĩbũcũa bwĩna Mũgambi bukeja kwithwa bukimbigagua nchwani nini mbetagwa Pamela Wanja nini anti we nini sister yenu ile ankuru first mboni yenu bukethwa bukigagua nkibuchwa ndi kameme ona bino no buchwe kameme bukaurireria tukagumba kugwatanira. Kugwatanira niko ni gukorwo twi kimwe twi hamwe. Wa all right. Rĩu rĩ nĩ ngũmarĩria na Gĩthweri tondũ rĩngĩ mahota kũrĩa rĩngĩ mathire makĩmenya matiamenya. Nĩguo tondũ ndorĩtie baba ciana icio nĩ ũrona ta ciĩyo akĩnjĩra no akorwo nĩ ciendio no ona we ndaroya ũndũ ũcio. Ndarĩ na shughuli. Haya, ningependa kuongea na Ruth Meriti na Mr. Mugambi, na kama kuna watoto wao ambao wanatusikia mahali popote walipo wajue kuna dada yao Pamela Wanja. Etiguo? Pamela Wanja ambaye ni sister yenu. Kama mnasikia hii sauti na pengine watoto wa Meriti na Mugambi ambao mlilelewa kule Children's Home ya Meru, si ndio? Mnaweza wasiliana nami kupitia Facebook fan page Manyare Original. Awithe utiarekia? Rĩu rĩ nĩ weka wega nĩ gũka gwetha andũ anyu. Rĩu wahikire kũ? Niĩ ndaikĩtwo kũu Chogoria no mũthuri wakwa rĩ nĩacokire akĩgũra mũgũnda Nyanyuki. Mũgĩthiĩ Nanyuki? Rĩu twĩ Nyanyuki. Na ũgĩciara twana kũu? Ndĩ na ciana. Na rĩu nĩ ũretwo cũcũ? Ndĩretwo cũcũ. We wĩ mbere? Ndĩ mbere. Nĩ tũkuonana na aya na nĩ njũĩ nĩ ũgakena. Ngai nĩ egũtũteithia. Rĩu ũraire kũ? Ndaire kwa mwanake wakwa ũikaraga haha Thika nĩkuo ndaire nĩgetha ndoke tondũ ndiroĩ gũkũ. Rĩu nĩ ũgũkĩona rĩu twana nĩ tũteithagia mũno. Mũno mũno. Rĩu nĩ ũgũgĩcoka ũmũthĩ? Rĩu ũmũthĩ nĩ ngũinũka. Tondũ ndĩna tũcũcũ tũngĩ mũciĩ rĩ. Mũthĩ arĩ o kuo? Ekuo. Nĩ ũgũthiĩ ũmũgeithie? Mũno mũno. No mũmĩrũ? Kabisa. Na rĩu we wandakĩigua we nĩ waragia Gĩkũyũ kana nĩ tondũ wa Nanyuki? Atĩrĩrĩ, nĩ tũikaranĩtie na Gĩkũyũ ihinda inene. Na ũrĩa maragia rĩ na ithuĩ nĩ twaragia guo. Akorwo nĩ gũika mũirĩtu aikĩtio nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩwona? Rĩu na twĩ Gĩkũyũ andũ akwa aingĩ mũirĩtu ũrĩa ũngĩ nake aikĩtio nĩ Mũgĩkũyũ nĩwona? Ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ sawa. Ngai akũrathime. Na ũgĩthiĩ ũngeithĩrie mũthee ũcio. Nĩngũmũgeithia. Haya. Mũrathime. Nanyuki nĩ kurĩte? Mũno mũno i. Haya. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Pamela Wanja na aretha mũndũ gwĩtwo Ruth Meriti na Mugambi wao. Atĩ wanjĩra Children's Home ĩyo yetagwo atĩa? Nkabone. Lakini nilisikia kama nilisikia walihamishwa wakapelekwa upande ya Nyeri, lakini sikujua mkweli. Ni sawa. Kama mlilelewa Children's Home ya kule Meru Nkavone, na mnasikia hii sauti, ningependa muweze kuwasiliana nami hau akĩrĩ hega. Mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mũrĩithi wa The Ark Church kũrĩa Umoja 3 mwĩna mũzizi wa waru, asanteni sana sana sana, ndona message yanyu. Rĩu ũndũ ũrĩa we ndĩrenda we wĩke mũco, rĩu nĩ ũkũndehera andũ acio angĩ wĩ chonjo i haya. Niĩ no hũrĩre mũndũ ũngĩ haha thimũ, ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Aya, he mũndũ we kĩng'otore gĩake kĩrĩ thimũ-inĩ yake, mũndũ ũgwĩtwo Joel Kariũki Macharia. Joel Kariũki Macharia wakamũiria andũ aya mokĩte rĩ, ndũreke tũrore kana Joel Kariũki Macharia nĩ ekuoya thimũ. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na ndĩrenda we wĩbangange na ihenya ũingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 967272, account name Ndemwa K. Mũndũ ũgwĩtwo nĩ Kariũki? Ĩĩ. Wĩ mwega? Macharia. Nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Ndĩraria nao? Ũyũ nĩ Man Nyarĩ. Wa Kameme? Ĩĩ. Haiya, haiya. Ĩĩ. Ĩĩ. Kaĩ gũkwagĩra ma? Nĩ gũkwagĩra. Haiya, ĩĩ. He handũ gwĩkĩrĩte mbia? Ĩ haha 96 72 72. Ũgwĩkĩrĩte maita maigana? Maita megũthiĩ o kenda-inĩ na hau. Ĩĩ. Ndaikara ũngĩgeragia kuma thinacera. Rĩu wĩkũ? Ndĩ mwena wa Laikipia handũ hetagwo Prophet. Nĩkĩ ũreka? He handũ ũikarĩte thĩ tondũ ndikwenda ũgwe. Ngai, niĩ ndũkanjĩre na nĩ gũkama ngũkamaga thikagĩre Kameme haha njanjo. Ũnyitĩte rũnyondo? Niĩ nyitĩte rũnyondo, ndaigua gathimũ kare, ndaigua wagweta ndamaka niĩ ndoya gathimũ. Aya, rĩu o nĩ ũgũthikagĩrĩria Kameme koguo waigua ndakũgweta. Alright, rĩu atũgwĩka therĩ. Ĩĩ. We wĩyũmie tondũ thĩinĩ rĩu wa thimũ yaku rĩ, no ũhote kũrora nĩ ĩrĩa ya touch kana nĩ ka ng'wi ng'wi ng'wi. Nĩ ka ng'wi ng'wi. Ndoya haha igũrũ, ndoya haha igũrũ ndona he gamba. Ĩĩ. Tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna 150. Si 150? Ĩĩ, 150. Jesu rĩu niĩ nguga atĩa wa Nazarethi. Aya, rĩu he ingĩ ikũingĩra 150. Wamba wonoria imwe hau. Ũcoke nĩ harĩ 50 ĩngĩ ĩgũka. Rĩu we rĩ, niĩ ndiũĩ kana nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũnyita rũnyondo. Rĩu ngamba gũkama ndikatĩrie andũ andĩrie. Ĩĩ. Njoke ndĩbange Ngai wa igũrũ niĩ ndakena mũno. Rĩu we rĩ, ũkwendaga gwĩka atĩa na mbia? Ngwendaga kuongerera ng'ombe ĩngĩ tondũ niĩ ndĩnayo. Nĩwona rĩu nĩ kũraura rĩu karia nĩ karauma wega. Wĩbange mũndũ witũ. Ĩĩ, na njambi ndĩciakire wega tondũ ũrĩa kũraura nĩ kũratondora gũkũ thĩ. Aya, kena niĩ ndĩkie njanjo nĩ tũkwaria. Woi, ndakena mũno, thengiũ mũno. Alright, mũrĩega? Ũhoro wanyu? Ngwetereire mũbango gĩtoero hakuhĩ kũmũrĩkĩria. Rĩu nake ũcio ngwendaga nake aikare e mũndũ wĩ mbia. Mumĩte ku? Aya, reke twarie no. We wĩ mwega? Ndĩ mwega. We wĩtagwo ũ? Jane Wambui. Jane Wambui? Eh. Jane Wambui. Your brother kana no ũyũ? Ah, mũthuri we. Ĩĩ, no nĩ brother in Christ. No sawa, no sawa agĩtuĩka mũthuri. Mũthuri we wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Francis Wanjohi. Francis Wanjohi. Na Wanjohi rĩu we nĩwe wahingia Wanjohi ya gatatũ thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo ũmũthĩ. Wanjohi cio, nĩ ũnyuaga njohi? Aca. Aca. Okay. Rĩu rĩ, no rĩu ũrehire mũtumia? Ndehire mũtumia. Mũtumia akwĩrire arenda gũka kwa njanjo nĩkĩ? Anjĩrire arenda gũka kwa njanjo tondũ anjĩraga ndũĩ kũrĩa mathire. Tondũ niĩ na kuma ndamũhikia anjĩraga ndũĩ kũrĩa mathire. Ngamũũrĩrĩria, ngamũũria. Tondũ nĩ akĩrereirwo gũkũ rungarunga. Rĩu nĩkĩo anjĩrire nĩ akwenda gwĩka, nĩ Rĩu wĩ akwenda haha. Rũgano rwaku nĩ tũkoretwo tũkĩaria nake. Na mũtumia ũcio tũkoragwo tũkĩhũthĩra thimũ yake ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Nancy. Nancy. Nancy wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo atĩa? Nyeri. Nĩ kũndũ gwĩtagwo atĩa kũu mũkoragwo? Mũiga. Mũiga Nyeri. Nancy wa kũrĩa Mũiga handũ hetagwo atĩa? Gĩkomo. Nancy wa kũrĩa Gĩkomo, thengio mũno nĩ tondũ wa gũkorwo wĩrutĩire. Rĩu rĩ, nĩ ahete rũgano we. Na Wambui, rĩu rĩ ndĩrenda ũkuhĩrĩrie microphone. Waciarĩirwo kũ? Sijajua kwenye nilizaliwa, lakini kwenye nimelelewa ni huko Lungalunga. Lungalunga. Huko ndo najua kaa nyumbani. Sasa ulilelewa na nani? Mamangu ndo alini venye mamangu ndo alinilea, lakini venye alikufa nikachukuliwa na shosho mwingine hapo, rafiki ya mama yangu. Mama alikuwa naitwa nani? Nikifuatanisha story venye nilikuwa nasikia kitwa jina ya kwanza nilikuwa nasikia anaitwa Jerry. Jerry. Alafu akakupeana kwa huyu shosho. Okay, ulipeana kwa shosho after mom kukufa ama? Sasa venye alikufa, sijui venye nilijipata kwa huyu shosho juu nilikuwa mdogo. Nilijikuta niko kwa familia nyingine. So huyu shosho alikuwa anaitwa nani? Beth Nzenya Maweu. Beth Nzenya. Maweu. Niki ukia gaba. Neje gora gaba uguo. Sawa. Mwana witũ nĩ arabatara mahoya ndini gĩkĩrathiĩ na mbere. Rĩu rĩ, Beth Nthenya Maweo ũcio nĩwe wakũrerire. Na rĩu rĩ, nĩ harĩ brother. Na kĩ? Na sister. Na sister. Na sasa mimi na last born msichana. Nani alikuwa first born? Kijana. Alikuwa anaitwa nani? Huyo sasa mwenye nasemanga anaitwa Mwangi. Mwangi. Na kuna sister anaitwa? Huyo sister yangu alikuwa anaitwa Roda. Roda. Lakini ukumbuki jina lingine. All right. Sasa hawa wewe hawa waliachwa wapi? Sasa hao wakubwa hatukuwa tunakaa na wao. Mlikuwa mnakaa na mama? Tulikuwa tunakaa mimi na kale kadogo sasa. Na mama. Na mama. Sasa huyu Mwangi hamkuwa mnakaa na yeye. Pamoja na huyo msichana mwingine. Pia kuna msichana mkubwa. Sasa hawa Mwangi na huyu msichana mkubwa, huyu msichana mkubwa unakumbuka jina yake? Huyo ulilikana ile twale yake? Huyo mkuru. Huyo mkuru hapana. Lakini unakumbuka tu Mwangi. Huyu mdogo Roda alienda wapi? Sasa kuna huyo, kuna Mwangi inafuatwa na huyo Roda, afina mimi ndio third born. Afina kuna mwingine sasa mdogo anaitwa Irene mwenye sasa amenifuata. Irene ako wapi? Huyo sasa ndio tulikuja tuka separate. Venye mama alikufa mimi nikachukuliwa na usho. Yes, siwezi kuambia alichukuliwa na nani, hata sijui aliendanga wapi. Kwa hivyo tunatafuta Mwangi, Roda na Irene. Kuna mtu mwingine unakumbuka auntie yenu ama? Hapana, yani siwajui majina but walikuwa wanakuja kunitembelea huko kwa shosho. Kule kwa shosho kule runga runga. Brother yangu iko enzi alikujanga huko. But shosho akamnini, akampeleka hivi hivi akamwambia sio umekuja na mtoto anaenda shule. Sasa ya brother yangu aliendanga kutoka hiyo siku hajai kuja tena. All right. Aya. Na pia kuna watu walikuwa wamekuja tu pia kutafuta msichana ambaye walisema ni Jane Wambui. Angĩkorwo Charlotte kĩmũrĩki gĩkĩ, angĩkorwo nĩ mũrĩ mũirĩtu mwethaga wĩtagwo Jane Wambui na twĩnake gũkũ kwa Njanjo, na angĩkorwo we nĩ harĩ no wokĩte gũkũ kwa Njanjo ũgĩetha mũirĩtu wĩtagwo Jane Wambui, we wĩtagwo Mwangi, nĩ mwathiaga kũrora mũirĩtu ũyũ kũrĩa Lunga Lunga gwa cũcũ wĩtagwo Beth Nthenya wa Meu. Twĩna mũirĩtu ũcio gũkũ Beth Nthenya wa Meu, ũcio nĩwe cũcũ ũrĩa waikaraga na mũirĩtu ũyũ wanyu kũrĩa Lunga Lunga. Lunga Lunga iko kule pande nini hiyo slum iko karibu na wapi? Karibu na nini Ruben hapo. Mukuru wa Ruben. Kama kuna dada yenu alikuwa anaishi huko na shosho ambaye anaitwa Beth Nthenya wa Meu, kule Lunga Lunga. Jane Wambui tuko naye hapa. Francis no Francis wa Johi niwe. Rĩu Francis. Rĩu rĩ mũtumia ũyũ waku rĩ, rĩu nĩ wakĩikiria kanyamũ. Nĩ wagĩikiria kanyamũ Ũra gũkũ? Tondũ rĩu nĩ wagĩthire kuga nĩ wahikia mũndũ. Nĩ ndathire gwĩ cũcũ wao ũcio. Ũcio? Ĩĩ. Ndathiĩ na ngĩkĩmũria. Tondũ ndakĩmũria rĩu mũndũ arĩ gũkĩgũrana rĩ. Mũndũ endaga akĩmenye andũ nĩgetha akĩmenye ndũĩ mũndũ nĩ wagĩbatara kũmenya andũ ao. Alright, nĩkĩo twĩ gũkũ. Rĩrĩa ndamwĩrire ũguo rĩ, Akĩnjĩra andũ ao nĩ ndĩmamenya o kahora. All right, sasa nataka hivi, Wambui, ndĩrenda warĩrie your brothers, umagwete na marĩtwa, uwakumbushe mlikuwa wanakuja kukuona kule kwa Ndenya kule Lunga Lunga, si ndio? Eh. Eh. Mi naweza sema popote kwenye mko, brother, my sister na maanti zangu. Uwataje majina. Mwangi, Irene, Roda, popote kwenye mko, naweza waambia mi bado niko uhai na ninawatafuta sana. Nawambia mama alikuwa anaitwa Njeri. Na mama alikuwa anaitwa Njeri. Na juu sahii nimekuwa msichana mkubwa, najua mwezi nikumbuka vizuri, lakini kitu najua mnaweza nikumbuka nayo ni mguu, juu nilikuwa na ulemavu ya mguu. Hiyo ndo anaweza nikumbuka nayo. Ulikuwa unadhua? Eh. Eh. Hata wa leo? Nilitengenezwa. Okay. Eh. Ah, kwa hivyo sasa wewe haudhui. Eh. Okay. Ah, ũhoro ũcio nĩ wakinya. Na rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka, mũndũ ũgwĩtwo wa njohi rĩ, mũkuma na mũndũ waku. Na rĩu rĩ, nĩ ũrĩ namba thimũ? Ĩĩ, namba ndĩ nayo. Ũkari nĩ ũkuoya namba ya wa njohi nĩguo tũhota gwĩka atĩa, kũnyitana. Okay. Ĩĩ, rĩu na rĩu nawe Ngai arĩ kũrathima nĩ ngĩũkĩgĩa kamũri, nĩ wagĩire kamũri kamwici, nĩ watwarire thimũ? Thimũ nĩ kũra yambĩte kũra. Aya, nĩ kuoneka ĩngĩ. Alright, wĩyũmĩrĩrie oro ũguo. Nĩguo. Aya, asante sana. Acio moimĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũiga, na Ngai witũ aromũrathima. Ndenda rĩrĩ, ndenda o mwanake ũyũ rĩ, mwanake ũyũ oke, na nĩ ngwendaga nĩ atĩa wega mwanake ũyũ tũngĩka. Mwanake ũyũ nĩ ũrĩa no aingĩre. Mwanake ũyũ nĩ mwanake ũrĩa twaigire maũndũ make. Rĩu ndĩrenda maingĩre na mwanake ũyũ ambe aingĩre. Mwanake ũyũ nĩ ũrĩa wendaga gũthoma. Na mwanake ũyũ rĩ, nĩ tũraiguire mathĩna make. Atĩ rĩu nyina wa atĩ atua gũthoma, atĩ gwatua gũkwo rĩu mũmũhithaga kũ? Kwĩ mũndũ wakĩte nyũmba ndĩikaragwo, aikaraga Mombatha, nĩyo ndĩmũithaga. Haya, huyu kijana anaitwa Kipchumba. Yes. Jambo. Si jambo. Eh. Yeah. Sasa ukipata mahali mzuri unaweza soma. Yeah. Niye angekorwo he mundu ungienda, we uko form? Niko form 2. Form 2. Yes. Angekorwo hena mundu wa wendi mwega wi hau urathikiriria na no wende kuoya mwana uyu tu umurihere handu ta thukuru ta boarding akorwo agithoma, ni no nyende unjaririe namba yakwa ĩ hau, no nyende munjaririe tondu mwanake ũyũ nĩ arabatara gũthoma. Ithuĩ tũrĩ a Kenya na tũtiendaga kũrora mũndũ kũrĩa oimĩte. Ndakwĩrire ateti nĩo marehaga maũndũ macio. Andũ a kũrĩa we Ngarariga nĩ maroka, ndĩrona marehe haha maingĩre harĩa tũrĩkie na aya mathiĩ. Alright. No mwanake ũyũ for the time being no nyende tũmũcarĩrie handũ thukuru athome, na no nyende tũnyitithanĩrie angĩkorwo wĩna kĩndũ ũngĩenda gũ support mwana ũyũ twambe tũmũrĩhĩre, na twĩna ciana iria ingĩ tũkoragwo cia njanjo arĩa metagwo Wanjirũ. Mũthomi nĩ ararĩkirie, nĩ ndĩmũrehe haha, nĩ mũrathomithirie mũrarĩkia mwanake ũrĩa tũkoragwo akoragwo na wathe wa maitho. No nyende angĩkorwo he mũndũ ũkwenda kwĩyoera mwana ũyũ ũnjĩre, no angĩkorwo nĩ ũkwenda gũikia kĩndũ mwanake ũyũ tũmũnyitĩre gĩgĩthomo wa kamũira tuonete andũ ao. 0710 67 76 76 0710 67 76 76 0710 67 76 76 0710 67 76 76. Kĩrĩa ũkũigua Ngai agĩgũteithia, tondũ rĩu mwanake ũyũ angĩthomera handũ ta boarding no hakorwo he hega mũno. Unasomea shule gani? Kiangochi Secondary School. Kiangochi. Tukipata mahali boarding unaweza soma vizuri? Yeah. Unaweza pendelea hivyo? Yeah. Juu kusoma itakuwa rahisi. Na hapo ndio nitaona nitasaidika. Yeah. Majina yako kamili unaitwa? Derek Kipchumba. Derek Kipchumba. Yes. Na hangĩkorwo he mũndũ ũngĩhota gũta minister wa barabara no eyoere kana gaka Kipchumba Murkomen athomithie wa kamũiria tuonete andũ ao. Nĩ njũĩ nĩ harĩ ambunge maratũthikĩrĩria, tondũ kanda ĩno no kanda nini. Our minister wa barabara, Honorable Kipchumba Murkomen, no ũteithie kana gaka. Ngai agakũririkana. Ĩĩ, no nyende ũtangi ũhoro ũyũ, ndũmĩrĩri ĩno harĩ mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen. No, but in the meantime, ũngĩkĩra mbeca ciaku 07 10 67 76 76, no tũmũthomithie. Alright, Kipchumba. Yes, sir. Aya, mume nĩ ngũmũkora na hau ũguo. Njenga, reke andũ aya moime. Asante. Aya, aciari no nyende maikare thĩ. Maitũ wangarariga, kwĩ mwega? Ĩĩ. Rĩu nĩkĩ magũrũ mekire? Nĩ mathĩna? Eh? Wĩna, eh? Njega, thondeka rĩngĩ. Ndĩna mwana wĩ wathe na watũmire magũrũ marehe thĩna. Ĩĩ. Alright. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na tũthiĩte oro wega. Charity Karwere anjĩra, "I'll pay for his school fees. Look for the school, give eh? Look for the school, give me the account." Charity wa Karwere onake nĩoiga nĩ ekwĩrutĩra. Wow, tũthiĩte oro wega. Ngai witũ arokũrathima. Alright. Haya. Nyũmba ya cũcũ ũrĩa, nyũmba ciothe nĩ ndĩku, nyũmba ciothe nĩ ndĩku iria twakire mũthenya mwaikirie mbeca ciothe, nyũmba ciothe nĩ ndĩku, na Saturday nĩ tũgakorwo tũkĩneana mbica icio ciĩkĩrwo. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Thank you, thank you so much. Haya, ndenda we wĩbange oro rĩu, niĩ ngĩcokereria, ndenda we ngutige rĩu ngũnengere paybill number ĩrĩa ũgũkorwo we ũgĩbanga narua narua, nĩyo 96 72 72, account name andĩka Ndemwa K. Ndĩra ũthiĩ thĩinĩ wa paybill number. Rĩu tũtigĩtie mũndũ ũmwe wa 500,000 Kenya shillings. Kĩndũ kĩrĩa we ũgwĩka, ũkwa igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa paybill number, nĩyo 96 72 72, 96 72 72, account name Ndemwa K. Alright, aya nĩ hega. Maitũ, wĩtagwo ũ? Sara Njambi Kamau. Wĩikare oro ũguo, nĩ ndĩrakuona. Sara Njeri Kamau? Sara Njambi Kamau. Sara Njambi. Nĩ ũrĩ mwana waku worire? Ĩĩ. Etagwo ũ? Amos Karori. Amos? Karori. Amos Karori. Karori. Ĩĩ. Ah, no rĩtwa rĩu kũrĩa wa andũ a kũrĩa wa njia ndetagwo Karori, nĩ Karori. Rĩu twe ndĩraria andũ me kũrĩa wa njia nĩ Karori, ti Karori, no ngwĩcia nĩ ũrĩa rĩtwa rĩu rĩkĩnyitĩkaga. Na ũyũ nake twĩ nake no wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Wĩtagwo ũ? Tagwo Mĩrĩ wa Njikũ wa Kamau. Kuma kũ? Ngarariga. Ngarariga. Ĩĩ. Ũyũ mwĩ nake nũ? Nĩ mami witũ. Nĩ mami wanyu? Ĩĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. we nĩwe mũkũrũ? Aca. Ndĩ wa gatatũ. Karori nũ? Karori nĩ brother yakwa. Wa kaigana? Wa gatano. Wa gatano. Ĩĩ. Karori rĩa mũico kũmuona nĩ rĩ? 2010. 2010? Ĩĩ. Athire mwena ũrĩkũ? Amwĩrire atĩa? Karori atigire kahĩ gakwa ke standard 7. Atigire akĩra athiĩ wĩra okere cũcũ wao ũguo. Rĩu tũgĩgĩeterera. Aigire athiĩ wĩra kũ? Ndamwĩrire kũrĩa athire wĩra, amwĩrire woka cũcũ mwĩre niĩ thire wĩra. Rĩu tũgĩikara ihinda inene tũtamuonete. Arĩa mathiĩte nao rĩ, marĩ o maneighbour ma hau haitũ. Rĩrĩa tworĩrĩirie nĩguo maigire mathiĩte nake wĩra, na we akiuga ndegũcoka. Nĩguo tũrĩirie wĩra ũyũ nĩkũ, tũkĩrwo atĩ anga nĩ Wanjia. Alright. Ĩĩ. Haya, kinyia hau maitũ. Mwanake waku rĩ, atĩ atigire oiga wĩrwo athiĩ wĩra? Ĩĩ, ndamwagire thikũ 3. Atindĩte akĩhũra nguo. Ahũra nguo rĩ, thikũ 3 ndamwaga, nĩguo ndoririe ciana ciao tondũ tũraikara nake mũciĩ atĩrĩrĩ, ĩ nĩ mũĩ kũrĩa Karori athire? Makĩnjũria, cũcũ ndatigirie akwĩra thikũ na. Alright. Ndĩrenda kũheana ũhoro ũyũ tondũ nĩ ũhoro ũkoretwo ũtũgũmĩire mũno, kũringana na twaneka njanjo nyingĩ, no ũmũthĩ nĩ ĩramba kũritũha hanini, no Ngai akĩrĩ oro mwega. Mwanake ũcio wanyu ndĩrenda kũmwĩra kana kũmũ breakera news, mwanake ũcio wanyu e muoyo. Amen. E muoyo. E muoyo. No mwanake kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ anathũka mũtwe? Aca. All right. Mwanake ũyũ wanyu ndeto ũrĩa ahana rĩ, nĩ akoretwo atarĩ mwega. Nĩ akaba kũmwĩra ũhoro wa ma. Nĩ akoretwo atarĩ mwega kĩmeciria. Na nĩ njũĩ andũ a kũrĩa Wanjia nĩ maranjigua. Nĩ twarĩ tũthiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Nũngari. No kũringana na ũrĩa twerirwo ũhoro wĩgiĩ ũrĩa gũikaire rĩ, tũkĩona twahota gũthiĩ mũtwage nĩ ũndũ wa insecurity ya kũhana. Rĩu ũgakorwo ningĩ mbura rĩu thaa ici kũroira, bara itiragereka. Ngari itirakinya. Mwanake ũcio wanyu nĩ tũrabangĩte ũrĩa egũka na nĩ tũrarĩhĩte nginya mbathi nginya kĩ tũraneanĩte. No gũgakorwo hena kaũndũ gataroka wega. Kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kũmwĩra nĩ atĩ mwanake wanyu eho, e muoyo. Kaũndũ karĩa gatigarĩte rĩ, nĩ mbura ĩno ĩroira rĩ, mbathi igakorwo itireka atĩa, nĩ iraikara mũno. Na andũ a kũrĩa Wanjia nĩ njũĩ nĩ mũranjigua. Mũthuri ũcio twaragia nake etagwo atĩa? Nũngari. Etagwo Kariũki. Kariũki tondũ nĩ ũranjigua, Kariũki nĩ mũbiacara wa kũrĩa Wanjia. Please, no nyende tu ũiguĩre kana inyuĩ andũ a kũrĩa Wanjia mũiguĩre cũcũ ũyũ tha. No nyende muone mũtumia ũyũ ona ndarĩ nginya na hinya na nĩ mũrwaru, ndangĩhota gũka. Tũrabangĩte ũrĩa mwanake ũcio egũka na nĩ tũkũmũrehe, no egũka. Koguo nĩ harĩa harambire haragĩa na gathĩna kanini nĩ angĩrokire. Thabarĩ ĩyo no nene no no egũgĩũka. Koguo cũcũ ũmenye mwana waku kahĩ gaku karĩ o muoyo, gatikuĩte. Nĩ tũkuona Ngai nĩ ekĩte ũndũ mwega. Ngai mwega. Ũyũ ũngĩ mũrwaru meciria tondũ nderĩte mwarĩ wa ithe witũ na nĩwe arandũmĩire tigiti rĩ. Nĩ mũirĩtu wakwa etagwo Wanjirũ. Na rĩu meciria make nĩ gũkonwo akonirwo mbia nĩ mĩkora. Akonwo mbia nĩ mĩkora bengi rĩ, mũtwe ũgĩka atĩa? Ũkĩrũga. Tũmũtwaraga girigiri ona nĩakomete mĩeri ĩrĩ. Rĩu harĩa hatũma njuge ũguo nĩ harĩa waiga kana he mũndũ ũthũkaga kĩ? Mũtwe. Mũtwe. Rĩu kana he mũndũ wanakorwo na kaũndũ ta kau ga kũrwara meciria. Koguo nĩ harĩ. Nĩ mũirĩtu ũcio. No ũcio nĩ mbia akonirwo meciria magĩka atĩa? Gĩkĩheana ũhoro ũcio ũngĩ nake. Nake ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kũhĩtania mahĩtanie na mũthuriwe. Coka mũciĩ na ciana cigana? Ciana 5. Acoka mũciĩ rĩ, thutha wa gũikara mĩaka 2 rĩ, mũthuri ũcio ndathomithia ciana tondũ kwĩ ciana itarathoma. Nĩ marathire twagĩthiĩ igoti-inĩ. Nĩ oire magũrũ agĩthiĩ akĩhũra mũtumia ũrahikirio na ciana nĩ mũthuriwe, makĩrũa. Ona ũyũ nĩguo ngĩheana Wanjikũ tondũ Ũguo ũraheana no wega. Tondũ ũyũ nĩwe ũrarĩkĩria. No wega. Koguo arũa gũgĩthiĩ atĩa? Arũa rĩ, akĩnyitithio. Na rĩrĩa ũyũ nĩwe ũngĩaheana tondũ nĩwe ũrarĩkĩria. Ona ũguo ngwendaga kũigua. Igoti-inĩ nĩguo nĩwe ũngĩaheana Rĩu rĩ, wega. your sister ĩkũ? Aracokirio na tũtigo nĩ kũ aracokirio. Kĩ? Borithi? Nĩ kũ aracokirio. Tondũ rĩu areretwo eterere andũ acio kana nĩ mekũnina cira ũcio. All right. Tondũ nĩkĩo tũgĩa ciana ciake akinyagĩra. Andũ acio metagwo atĩa? Arĩkũ rĩu? Acio a cira ũcio. Bamĩrĩ ĩyo Bamĩrĩ ĩyo kwarĩkĩte. gwĩtagwo kwa Mbugua wa Kanyĩrĩ. Niĩ no ndĩhoya Mbugua wa Kanyĩrĩ bamĩrĩ ĩyo. Tondũ rĩu cũcũ nĩwe wĩna ciana. Mwĩke ũguo ĩ, mũnine cira ũcio kũringana na ũrĩa mũtumia ũyũ ahana. Mũnine cira ũcio muge tũkinyie hau. Koguo nĩ ndamwĩhoya mbarĩ ya bamĩrĩ ya kĩ? Mbugua wa? Wa Kanyĩrĩ. No rĩu nĩguo athitĩtwo nĩ ũrĩa wahikirio nĩ wahikirio nĩ Mbugua wa Kanyĩrĩ. Nĩ no gũkĩaria megũkĩaria. Nĩguo. Tondũ mũtumia ũyũ nyarĩ rĩ, ena ciana cia mũitu. Nĩ ndĩranyita. Rĩu tũgwĩka Ena ũcio special. Ena special. Tiga rĩu mũrwaru meciria. Hena ũngĩ. Rĩu tũgwĩka ũguo kesi ya mũtumia ũyũ rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa gũikaire rĩ. Nĩ ngwenda ũgoka Saturday. Ũkamũrehe Saturday. Ũkamũrehe. Nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ macio tũkũmacovu atĩa. Tondũ ũyũ wena mathĩna maingĩ mũno, ũcio special, ũcio ningĩ mũrwaru, ningĩ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ ohwo. Na nĩ wona ũrĩa ahana. Tũramũrehera. All right. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo mwana ũcio akinya. Tũkũgeria Koguo mũgoka Saturday. Rĩu tũtinamũrĩkĩria biũ. No githĩ ndaigua ngoro nĩ yamba yahorera ndakwĩra ũguo. Ndahorera. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Etagwo Ngai mũrũmbũi andũ ake. Nĩguo. Koguo mwana waku ũmenye eke eho. Eho. Amen. Na ndĩrenda kwarĩria andũ a kũrĩa Wajir. Mũthuri ũcio mũrata witũ wĩtagwo atĩa rĩtwa nĩ Kariũki kana? Andũ a kũrĩa Wajir nĩ njũĩ nĩ mũĩ mwanake ũcio wĩtagwo Karori, no mũmwĩtaga Karori. Na akĩandĩka maũndũ nĩ andĩkaga iratathi-inĩ, akandĩka Limuru, Ngarariga, ũguo. Na nĩkĩo ndeciririe nyambe menye mũndũ ũyũ tondũ nĩ arahota kwandĩka na okorwo ndarenda kuga rĩ, nĩ aragia. No tũnyamũ aikarĩte thĩ akĩandĩka rĩ, akĩandĩka ũhoro wĩgiĩ Ngarariga. Rĩu koguo andũ a kũrĩa Wajir, mũndũ ũcio no nyende tũteithanie tondũ handũ hau nĩ haraihu. Nĩ handũ haraihu tondũ mbere hĩndĩ ĩrĩa kũroiraga nyingĩ mbura mũno rĩ, bathi ĩrokaga na bathi ciokire nĩ harĩ bathi yokire na 4 days, thikũ 4, nĩ tondũ nĩ ĩrathiĩ ĩkarũgama. Ndĩrenda kwarĩria andũ a Wajir, please, a Kariũki, tũteithanie mũndũ ũyũ tũmũrehe ũcio wĩtagwo Karori. Kĩndũ kĩratuĩka kĩngĩũka Nyarĩrĩ no ndege atĩrĩ ĩrehaga ngamĩra helicopter. Nĩ tũgũbangana tũmenye kana nĩyo tũgũkĩrĩha na tũgũkĩmenya nĩ atĩa, no nĩ tũkũrĩha. Ngai nĩ egũtũ andũ aya twatua gwatuĩka no ndege rĩ, nĩ tũgetia andũ a mbia, nĩ tũkarĩha ndege ya mĩraa. Alright, aya rĩu ndĩrenda kwamba rĩu nĩ twarĩkia na nũngari nĩ tũkuma na andũ aya, no nyambe ngũbange we mwene kĩng'otore. Tũtigĩtie o ndagĩka 2 we ũbangwo na kĩng'otore yaku. Ndĩrenda we ũgũbanga na paybill number yaku nĩyo 9672 72. Cũcũ ũhoro ũrĩa hau paybill number nĩyo 9672 72, account name ũndayandĩkĩre ndemwa K, amount wĩkĩre 100, maũndũ maku magĩikara makĩrĩ chonjo. 9672 72. Rĩu cũcũ kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka rĩ, nĩ tũkũhoya Ngai tũmenye kana nĩ ndege mwanake ũcio gũka nayo, ndege ya mĩraa, kana kũrehwo na bathi, o ũrĩa gũgathiĩ. No nĩ njũĩ andũ a kũrĩa Wajir nĩ megũtũhe, Agĩkũyũ arĩa me kũu nĩ megũtũhe mwerekera, na nĩ njũĩ Saturday mwana waku nĩ tũgakorwo nake, ndetiguo? No nĩ ngwenda ũgoka.